Mũbango ũyũ wa kũhe arutwo wa cukuru cia secondary 10 cia mbere iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kũrĩa arutwo wa kũroka na kũinũka mathomagĩra ũrugũrĩtio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũtarĩ na gĩa kũrĩa agĩthoma cukuru. Aciari makĩũiyũkia na njĩra nene kuona nĩ maũrĩtwo mũrigo wa thogora wa igũrũ wa irio, kuona rĩu mũrutwo arĩbataraga kũrĩha o ciringi 30 mũthenya. Marori ma cukuru nĩ mega mũno tondũ twanyihĩirio ngota fees, twaruta mbeca nyinyi mũno na kona nĩ wega mũciari wothe nĩ kũhota kũruta mbeca icio ciothe icio twanyihĩirio. Arutani na arũgamĩrĩri a cukuru ici makĩgĩa na mwĩhoko wa arutwo kuongerereka cukuru-inĩ ici, ũguo makoria thirikari ĩkĩgaya kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ĩgataranĩria arutwo arĩa matanyĩtwo kuongerereka. Mũbango ũyũ wa kũhe ciana bursary na gwacoka gwatuĩka nĩ marĩrĩaga thukuru through tap to eat program na gwatuĩka marĩrĩhaga ciringi 1,000 thukuru ciũkĩre ciana nyingĩ cikorwo ithukuru na mathukuru maya ma day ma improve na magĩe na moimĩrĩra mega ma gĩthomo. Kũringana na mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ, ona metereire thirikari na mbunge ya bũrũri gũtunga watho wa kũhotithia mũbango ũyũ gũtũra, arũgamĩrĩri a cukuru ici hamwe na bodi nĩ mahetwo rũtha rwa kũgacĩrithia mũbango ũyũ wona marũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ ikundi iria iraũnyita mbaru. Ona kũngĩgĩa programu ĩyo kecoke yũke gũkũ thĩ nĩguo manĩnjĩrwo nĩ andũ a matũra, tondũ ĩngĩtuĩka ĩkũmanĩnjĩrwo kuma kũrĩa rũgongo ĩyo nĩ gũtũgia na ĩnyitĩrĩirwo mũno nĩ andũ ene na nĩguo ndĩkanagwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.